Kwagu karafagwo adone makwa mena suspicion muno dio suspicion to gimeta ati na gikuyu gwikuira muno tokoro kwina kamufago hapa chini ya meza gakuya githurano riu githurano no gikiywo tondu ciama nyingi ni ciandikithio ndigwiciria tondu ciama nyingi kwandikithio ri wa mbere ni tondu article 38 of the constitution ni hete mukenya wothe right political rights no form kiama no wiki atia na 91 uria kiama kibatie gukorwo na uguo ngiuga nikio kiratuma ni ngiuga kiratuma ri ni andu gukorwo magituika politically conscious ni andu ni marageria kuona uria mangi participate thiini wa ithurano uria ungiona interest yo uria rathi iguru ni kuonania andu ni politically aware ni marathi makimenya gohoro wote tina na makiweciragia horo waguo na niguo ciama irenda kwandikithia undu uria ungi urehaga thina ni political parties primary andu makaigua ta ciama ici nene rimwe wona ithurano cia wamurani nominations nominations ri ithurano icio cia wamurani ri taita na thi uria kwagirire na tondu tutifomente democracy ria ngukwiranga tere koragwo US Republican meina Republican na Democrat koragwo Democrat to tutikinyete hau philosophically tutire twakinya hau ri riu nikio gitumaga wone mundu akambia no ko ni tukaforma ideology cia ciama kugia na ideology njega na philosophy roneka iu niguo turoranga ta bururi kugia na andu manyitaga mbaru na aya manyitaga mbaru ungi riu hindi yo ni ukona tukigeria guka tucokanire hamwe no riu tutari turagia ciama ifomeke biu cituike ideology kuria andu manyita mbaru mwena na angi manyita mbaru mwena uyu ciama ni guthi na no ngo mabururi macio mathire onamo ungithoma history yao na uri no mathi ni kangire magigeka atia riu twina miaka 30 ngupu tukiuga tukinya miaka igana riu tugakorwo riu twaiguithanirie yo ni mingi muno riu ri dona miaka hau gabere-ini andu ni manegena muno kuria gwa KRA kuria kwa passport okoni Nyayo House hihi todo turathi tugituika digital dikana riu hihi solution kana kihonia kia maundu ta maya turona niwe wandikithia wa andu digitally kuhitukira mitandao uguo niguo na nikioronire tukiheana register iyo ya ciama nigetha andu marora ri andu ni mekunegena na maumi aria megucenjia ha maumi macenjie na ti ingi by the way aria ona ngirora ukiria president wa isire ni ukuona inegene riu ni tondu ranegenwo ni andu a media tondu andu a media mena platform na ni ranegenwo ni andu mena riu hagia mundu mwe wikaine wega riu akinegena ugagituka no mitandao ine kuraihurite uguo mateta niguo ndauga mateta macio ri magikompeo na register ya milioni 17 ri niguo ndauga ni maundu mangihota gwika atia guthondekwo urenda kuma kiama giki athigiki kingi oime riu register itu ithie kiangangira tondu muico wa horo ria turenda ri ni ati mundu no ahote kuhuthira mitandao weyo tondu register gugithie kuranga na maundu makingi hangari no hote ku resign kana tukuonia mutaratara wa ku resign no rio ku notify kiama ni urenda ku resign no teithiririo through mutandao gwika atia kana ona official registrar no ho turenda independent candidate ri sebo isimoka gwetha gwituri mundu akamia upload hau tukamiona nigetha tukamu approve na tukamwira thio print ri sebo yaku niki urehe tukuhuria muhuri utwarira IBC maundu maria maguteithiriria kuhuthia maundu maithurano ko ni urarikanira kwa hananga 2017 uria over 4,000 registrar agikiria andu makiria grinya as independent candidate kwali mucemanio riu kaba kugeria prepare tene to maundu macio no macoke na ndungigika undu umwe o uria wekite hindi wengi no expect ni gukumagia na maumiriria atiriri yan tuonona ciama ikigeria kuingata andu kaigua membaya na aya matira rumirira mitaratara ya kiama either bunge-ini county assembly na kuria kungi ukaigua kiama ni kiahitukia ngania ni gatwo andu marega kuingatika niki uhoro wa kuingata mundu kiama ri wiho ni ukapchitwo ni article 113 I think 94 and na kuingata ni uria mundu angehera kiama-ini mitaratara ya mundu kwehera kiama-ini na section 14 of the Political Parties Act process hiyo yabagia na kiama kana mundu we mwenyewe tondu no wende ku resign kuma gwi kiama toguo rauga no ku resign kuma kiama kimwe thikiria kingi ri mundu angiuga uguo kana ukorwo ni wagia na thina wa discipline
wa ukorwo ndureka uria kiama kirenda he kindu gitagwo dimming ni kuga atiriri tondu wa maundu maria ureka ri ni uroneka ta wa resign ta weherete kiama riu kiama gigakiambia mutaratara wa gukuruta riu kiama kiambia ri giukaga gikarehe ofisi ya registrar tugakirora constitution ya yugete ati horo wa kuruta mundu na wathongi wothe wa bururi yugete ati constitution yugaga ati section article 47 on administrative action kana ne huthirikite wara maundu macio mothe ri mundu ucio gakimuruta na ciama ni gerangitie gwika uguo no thina uria mwe ukaga ri ni ati rimwe ciama nacio ri ni ciangaga kuhuthira mitaratara yothe kurikia riu kona kigiano kiu ri ona twacoka na mundu ndwe ni akire right ya guthi gotini angikorwo registrar no atwaro igotini kiama nakio ni gitwaragwo igotini magithie PPDT political parties dispute tribunal makinya kuu ri tribunal na wega thikiriria rimwe kaigua kiama gitineka wega rimwe registrar ndaneka wega rimwe riu cira ucio gaikio nja no tribunal no itikanie na mundu na kiama uria kiugite na itikanie na registrar mundu ucio nake athie igotini riu riiga iguru riu cira ucio gagithie no ugithie kinya Supreme Court mundu agakingatika mundu agagitura hau kiama gagitura hau githinikaga kugeria kuruta mundu tondu watho naguo ni ithuĩ tweheire constitution ya kuga mundu no athie level wengi ya dispute uria turauga ni atiriri watho wa ithurano ri noguo wahanaga cira wa ciragwo ugacirwo kuma githurano kinyonga kiria githurano kiria kingi ugiciragwo riu gukagia githurano kingi kinya cira ucio githiragwo watho wa ithurano ria wacenjire waugire atiriri within mieri 6 igithira ri cira wothe umanite na githurano ugakorwo ni watuo na ni warika no horo ucio ukarikira hau nigetha bururi na mundu ria guthuritwo ahote guthi na mbere na kurutana mawira maria no ria wetikirio ni goti niwe ukuoya constituency kana ward kana hari he guthurano hakwirangwo within mieri 6 maundu macio magakorwo mathirite uguo ngwiciria noguo kuhati guthi horo wa ciama kugia na threshold ya kuga mieri ino tari PPDT ni yuga ni mieri 3 no wauma hau PPDT ri matuku macio mangiri ti mathime riu mundu no aturi athiete athie kinya igotini akauma na jaji onake no adire tondu agukorwo hiye na mawira mangi maingi ma priority riu cira ucio gagithio ndirite ugagitura mundu kiama gagitura hau na mundu wake kinya interest iria ciari ho igakua kinya andu magakua ngoro na ciama igatura igucanio tari gwe ciama ituraga igotini ni ciagire na kagucanio kanini no tondu gutire timelines gutire mitaratara ya matime no maturi oku kinya githurane gikinye o makigucanagia na gutari gwatuwa no wira itina no urauga uria kuri na no tarauga uria kuri ndikuinuka tuinuka renda ukuhenda kemwe ucokie kiuria giki turorete githurano-ini ri mundu kenda kurugama ta mundu kiumbe independent candidate kana dake rephrase kiuria kiu taru ungirugama nomination cia kiama kinari ucidwo kana wigo ndunaiganira nomination icio ri no utwike independent candidate kana no uruge kiama kingi uthio karugame nakio watho rio hana thaici no urugire gutwika independent ono korwo ndiramenya ABC ona ithwe no twende ucenjie ni ona kaba ukiruge kuma kiama kimwe kinya kiria kingi no ri watho rio hana ndweti ningi ka legislation registratures makirikuo nio magakirora mone ni atia wenga no watho rio wikarite thaici ri mundu no aumire independent wahoto nomination no uthire independent candidate kuma hau ndungihota kuruga guthi kiama kingi na mbere yo kwari ukaruga kiama giki ukaruga kiu kingi na ni wega andu mamenyere especially andu amarenda kurugama mahinda ni mathiete muno taru tura expect in terms of timelines roni IBC ni rarutire operational plan at October no kiama kineane nomination rules nikio rona tukigeria kuharakisha horo wa register kuma October nirio horo wa ciama urambiriria nene nomination rules macoke maume hau ni makaneana membership register meke atia maundu mathiete uguo tugigakinya 120 days to the general election 120 days ni meriena kiama nakio geke party primaries geke nominations ciao na ki no na hatire between now na April next year ni time nini muno ya ciama cigeria gwika ate nikio turageria kwaraniria na ciama na tuma prepare kinya register kinya ke tondu undu mwe tungienda korwo kwahoteka ni ukorwo kiama nikireka nomination kihuthire register yao
ya members todo that is the practice all over the world todo kiama ogyo the nekire members yo mathure andu aria marenda meke atia marugamirire kuma hau tuhota guthii na mbere no riu ri tungikia guthondeka register ni kiorona twikini horo wa register ni gethe githondekeke undu cia mari watho ungigatuika ni ati ikahuthira register yao makahota kuhuthira riu ciama ni ifati cikorwo ikihariria muno thaici na andu aria mararuga maithurano makorwo makihariria ni kiama kiriku tondu ungikorwo utari kiama ugete ni giki 120 days before the general election hedio party primary hedio register kaneano register ya ciama ikaneano through our office by the political parties to IBC kungigakinya hindi yo ukorwo nduhotete gwika uguo ri ni ugakorwo na thina tondu ndugagikorwo wi kiama kia kiagiriire riu ri ngoda gukuria ni na Mwangi tondu nda guthondeka kiama Kirerembe Party of Kenya tuthondeke ku register kiama ni tabia cigana ku register kiama ri provisional registration ni ngirigana rimwe ucoke twacoka wahigia wakinyaniria ikiro cia ku register of your full registration urehe ngrimagana macio matano ugwe na ngrimagana matandatu ri icio ni cio official cia ku register no nwe ni kuhuthira mbia nyingi na ku riu recruit member ugita micemanio iria ugita na ku ugikate ni getha ugithio kipopularize gaciama ugithondekaga ma office ni getha tuke tuone ma office kuria mari ni getha tukiuge atiriri final ni twakuregister ni twakuregister kiama giaku rugo ni kuhuthira mbia nyingi kirite magana maya matandatu tondu he mawira mangi kinya kuhingura ma office ukukiruta riu ni na mundu gwitwo Mwasi no waturaga ngoro tondu turenda guthondeka kiama no riu mbeca icio wauga ni nyingi no ogikorwo ni gututiniria ni tugoka mugia na kiumia kega gucokeria ngatho muno Registrar of Political Parties kana mwandikithia wa ciama cioteti Anderito ni undu wa gutuhingura meciria na gutwira maundu maiganona na andu no marakunegenera muno riu koguo nitugukionera gugithie na mbere ucio rucine ri tucemanie kuria Inoro FM ithore ya mwandiki thiu kana kiama kiria kirenda guthondekithio ni Mirika na Jeff nimekuhota komena ngiri magana matandatu nie na Mwangi na Karo anyina wa Besi na Wini nitwaremwo riu koguo riu Kirerembe Party of Kenya ndigae kona presidential candidate mwaka turorete mugia na kiumia kiega na Ngai amurathime asante